Nindakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura na ndagucokeria ngatho nyingi muno nindu wa kuguthie na mbere kwenda channel ino uga subscribe uka like no uga share. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. Umuthi ni muthenya muthaka muno unginyona ndi handu nja ngegete gukenga ni tondu ndina rugano rwega muno ndirenda gukurehera muthenya wa umuthi thiine wa tafarira ya How We Met. Umuthi ndi itura-ini ria Ngarange kiria-ini Mathioya thiine wa county ya Murang'a na njukete thafarine yothe nigetha ngorwo ngiaraniria na a very beautiful couple iria ni John Kiromo na Penina Kiromo aya makoretwo kihiko-ini riu miaka yerekera 40 kiu ti kirathimo twenda tumenye atiriri 40 years mundu umire ko nake onge akiuma ko magitungana na miaka 40 matio mauga ati ni manogania mari o hamwe ndirenda tuthome twi nawe tondu riri hindi ciothe ngwiraga kirathi giki gikorwo kiri gia guturuta kaundu na ndina ma tukiuga ati ntwatigana nao tucoke kuria tukumite ni njui ni tugukorwo twathoma kaundu koguo ikara uguo wikaraga hau nigetha tukorwo tugithoma turi hamwe tumenye ati riri macemanirie kuririkana tafarira iria ngoretwo ngikurehera ni tuiguaga andu maumite kundu gutiganite umwe marutaga no ngivira ungiari mwarimu uria ungiari murutwo inake Penina ki nigetha macemanie na Kiromo wake na hindi iyo ri ni wira uriku marutaga kana mundu ariha ihinda-ini riu kana mundu akire murutwo kana ni kwari ni tukumenya niki giatumire kwa mwendwa kwage irima na tutanaingira thiine wa tafarira ya umuthi nguririkania ati kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura kirugamirirwo ni kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na ririkana hindi ciothe ngwiraga ati twina project njega muno kundu gutiganite twina project na Nyuki twina Igimatu na twina project njega muno kuria mwena wa Malindi no ngikorwo ati ni ukwenda kuigithia na ithwe namba ite ya thimu ni 0729870822 mihure nigetha ukorwo ukieraniria na Fred Kahura niwe director wa Golden Dream Land and Properties Limited. Ndiwireke tuingire thiine wa tafarira ya umuthi twaraniria na mami na baba nigetha matuhekirira uhoro wanyu. Ni mwega muno. Ni ngenete muno na ngaigua ndikite muno ndi guku kwanyu mucii na ni ngatho muno ni gutunyita ugeni nigetha twaranirie na mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura tukwambiriria nawe baba witu geithia mwiroreri no mukaribisha thiine wa show ya umuthi. Haritwa ni Kiromo wa Macibi ngacoka ngathie kanitha ngabatithio ngetwo John uguo ni John Kiromo wa Macibi mwithaga wa mbari ya Karina marika meri ma wathani ndi wa Irungu uguo ni ngehete Mwangi gitio tondu ni yawa guku nikuo gwitu itura ria Ngarange thiine wa Kiru Mathioya Murang'a County na ngire muthuri toguo ndeta burukia na nigukigeithia mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura tukiheana uhoro wa kihiko gitu twina mwendwa wakwa muthenya wa umuthi. Wow. We mwega mwiroreri muthenya wa umuthi mwiroreri wa kibindi giki gia Karo Kinyugo wa Mwaura giki kia How We Met na tumunyitete ogani guku gwitu mucii muthenya wa umuthi hamaritwa makwa njitagwo Penina Ambui wa Kiromo. Kiromo ni muthuri wakwa uyu turi nake ha muthenya wa umuthi hamarika ma wathani njugaga ndwarika ria Irungu kana Maina tondu mutumia nderagwo ndari rika no ni njugaga ndwarika mutumia ugaga ni warika ria muthuriwe muhiriga wakwa nie ni mungari tondu mutumia kiragwo ti wa muhiriga uyu wa muthuri no njiaritwo muhiriga-ini wa ngari ngakihika guku kwa muthuri ugwitwo Kiromo na ni ngitite muhiriga wake wa ethaga umuthi ni ndihariirie gukiaria kirathi giki gia Karo Kinyugo tondu ni ngoragwo ndikinyoteire na thank you tukiambiriria reke itukorwo turi hamwe. Wow, thank you so much na ndacokia ngatho muno ni introduction yanyu ndeririria muno riria ngehumbo hote kwigwetania na maundu macio mega uguo na tugithie na mbere na tafarira ri tutigukorwo tugitariria mwiroreri mundu akinyaga kwihumba haha ni undu wake na makinya mariku akoragwo akinyukitie ni ngatho muno. Ndenda riu twambiririe na kwamba tukumenya o mundu oro hanini na munjitikirie ndimwite wa Kiromo etigwo wa Kiromo twira waciarirwo ko twi Ngarange ihinda-ini riri no we waciarirwo ko na waciarirwo mucii hihi wina ciana cigana? Nie wa Kiromo tondu wa Kiromo ngukite kuruta Kiromo guku
Niĩ njiarĩirwo itũra rĩtagwo rĩa kũrĩa Kamacharia kũndũ gwĩtagwo Thũita. Nĩ aciari akwa mũthuri wĩtagwo Frederick Mwangi Mũtigairĩ na mũtumia wake wĩtagwo Hannah Nũnga tondũ nĩguo ĩyo mũno. Njiarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ya ciana 8 ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na ndĩtwo nyina wa baba witũ. Ũguo mami akĩhika kũu ndarĩ na mwana ũngĩ nĩ yaheirwo ũrĩa mũkũrũ kũu mũciĩ ũcio. Na nĩ tũkĩreretwo wega ta ciana iria ingĩ na mathĩna. Wanja na mathĩna maingĩ mũno kũu kũrerwo. Marĩ ta marĩkũ kũu Thũita? Kũu nĩ kũrĩmia mabuti. Mami agathiĩ akoya kũndũ thumu akarĩmia nĩgetha arĩheo mĩkebe ta ĩrĩ ya mbembe kana 3 nĩgetha akone kĩndũ angĩtũrugĩra. Na ta mwana ũrĩa mũkũrũ rĩu mami ũrĩa akĩoya kawĩra kũrĩa akĩoyaga twakĩrutaga onake tũgagĩthiĩ gũkĩmũteithĩrĩria akorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ cukuru kana hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩkĩrĩ kĩhinge. Ũguo tondũ nake baba ndakĩrĩ wĩra mwega we agĩkoragwo Nairobi. Arutaga wĩra ũrĩkũ Nairobi? Wa kũhaka rangi. Ahakaga rangi kwa mũhĩndĩ na ti wĩra wakĩrĩ na mbeca tondũ aikaraga tũnyũmba twarĩ kũrĩa Majengo. We nĩ wathiaga Nairobi rĩmwe na rĩmwe? Ndathiaga kũu hĩndĩ ĩrĩa ndingatĩtwo nĩ bithi, tũingatĩtwo nĩ bithi tondũ hĩndĩ ĩyo itũ ithuĩ tũgĩthoma rĩ nĩ twarĩhaga gĩthomo. Gĩthomo twarĩhaga ngakĩbaũ na gĩtionekaga. Gĩtionekaga. Thengiũ mũno. Reke tũigue nake baba witũ kũrĩa aciarĩirwo. Niĩ na njiarĩirwo gũkũ Kĩrĩa-inĩ nĩ mũthuri wetagwo Macibi wa Waimĩri Mũtigairĩ na mũtumia wetagwo Njeri wa Macibi o Mũtigairĩ. Na gwenda heane history yakwa ndaciarĩirwo gũkũ Kĩrĩa-inĩ mwaka ũyũ ya tene aciari nĩ mathire ndĩ wa mĩaka 5 ũguo kana mĩaka 4. Pole. Ũguo niĩ nderetwo nĩ mwarĩ wa nyina na mami. Nĩ mwarĩ wa nyina na Njeri ũgwĩtwo Mũgũre. Ngarererwo kũrĩa Rift Valley. Na my brother ũrĩ ho ũgwĩtwo Waimĩri ũrĩa warĩ mũkũrũ harĩ niĩ hanini. Acio nĩo mandĩkĩire kĩa nginya ngakinya hau nginyĩte. Koguo nĩ ta ũngĩta aciari aku. Na ngĩkũrĩte na mathĩna maingĩ mũno maingĩ no Ngai nake o twĩra tũkĩragwo Ngai ndarĩ thome atoĩ nĩ niĩ ũyũ ũmũthĩ. Hihi no twĩre wĩkuga atĩ nĩ wakũrĩte na mathĩna maingĩ rĩ, hihi nĩ thĩna ta ũrĩkũ ta tũhutĩrie tu oro hanini? Nĩ thĩna wa rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ aciari aku mangĩakuire watuĩkaga wĩna thahu. Ũguo ndũrĩ mũndũ ũngĩagwĩtĩkĩrire ũkome gwake na ũrĩa ũngĩakũiguĩrĩire tha hanini wakomanagia na mbũri gĩcegũ kĩa mbũri tondũ ũngĩendwo tukane na ciana ciake. Na macio mothe nĩ ngereire mo na mangĩ maingĩ marĩa ma discrimination tondũ hĩndĩ ĩyo tene andũ matiarĩ na ũgĩ ũrĩa wĩkuo. No kwa hinya wa Ngai nĩ ndagĩtoririe na ngĩcoka gũtuĩka wa gũthoma. One. Wathomeire kũ? Niĩ ndathomeire Nyandarua kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Mĩharatĩ Marewa. Ngĩthomera Marewa Primary School na ngĩhĩtũka wega mũno ngĩhota gwĩtwo National School thĩinĩ wa Machakos. Thukuru ĩtagwo Machakos Technical School no rĩu nĩ yathirire. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ technical every province. We had 8 provinces and every province had a technical school. Ũguo ndetĩtwo National ĩyo na ngĩthiĩ ngĩthoma wega. No ndagĩthoma nĩ gũkorwo o harĩa gĩtina-inĩ ndakinya kũu ngĩcemania na andũ angĩ concentrate mũno. Ũguo ndiahotire gũkuma ũrĩa ndakorwo ndĩ best kũrĩa ndiahotire gũka gũkũ ngorwo ndĩ best ũrĩa ndakoragwo. No nĩ ndakĩhĩtũkire na niĩ ndathomithĩtio nĩ mũhĩrĩga. Ũguo ndingĩahotire gũtwarwo na mbere o hau ndakinyire harĩ hega. Nĩho wakinyire. Nĩ hega tondũ mũthĩ Ngai nĩ akũrathimĩte. Nĩguo ndĩrenda rĩu tũke haha twambĩrĩrie ũhoro ũyũ wa kĩhiko. Tũtanaingĩra harĩa mwacemanĩirie rĩ, wĩ mwanake mũnini rĩ, weciragĩria atĩ ũhoro wa kĩhiko, hihi weciria ũhoro wa mũirĩtu ũngĩenda kũhikia rĩ, weciragĩria ũhoro wa mũirĩtu ũhana atĩa, wĩna mĩtugo ĩrĩkũ, wĩna mũmbĩre ũrĩkũ, hihi nĩ atĩa weciragĩria ũhoro wa kĩhiko wĩ mũnini? Niĩ ndĩ mũnini rĩ, kĩrĩa ndaiguaga ndĩrirĩirie
kana undu uria ndendaga mutumia akorwo ndendaga mutumia ukuhana tanie ona ko ti maumbire agukorwo mahana tanie tukorwo na meciria ni agukorwo hi maundu maria nyendete ni agukorwo enamo tondu nie ndi mundu wendete andu na ndi mundu wendete kuheana gutugana uguo ni ndendaga nake mutumia ingikorwo ngunyitana nake akorwo ari na maundu macio ma gutuga andu na mundu ugukorwo ari na rwendo rwa andu macio maundu manderiragiria na ni ndakimonire good ina wakiroma wituri we guku wari thuita hindi yo ndari thuita ugitua kahua na macani no ugika wira uria wothe wekaga ri ukiruta wira ucio wothe ri weciragiria ati uhoro wa kihiko meciria-ini maku ni mundu hana atia wokaga meciria-ini maku riria weciria rimwe ni ngauma gwitu na nginya nyambiririe mucii wakwa nie reke nyambe njuge atiriri mbere kihiko giakwa ni giokire mbere ya haria itangiecirire niho ingiahikiire tondu kihiko giakwa giokire ndi thukuru na ndireciria ko ndi to muthi thirikari ndingiakioire ikinya no riu ndokire o hindi ndathi kurikiriria form 2 ri niho riu ri hau riu niho ndahikiire no hindi ria itanoka kuhika ri ni ndeciragia uhoro wa muthuri uria hiyo ngikorwo akihikia meciria makwa manyonagia muthuri ukiri muthomu ndeciragia ringi muthuri ungikorwo ari ta mwarimu ngeciria muthuri ungikorwo ni akonye muthuri ugukihe gitio na iya nyende ati twambiririe uhoro wa uturo wa family ri ni tugakorwo muthuri urathikiriria muthuri urahe gitio ona i muthuri ngukorwo ngienda na uria ndakionire ri matiagitiganire hanene no uria nderiragiria ona akorwo ndatuikire mwarimu ri no agituikire muthuri mwega. Wow, God is good. Angiko kiria mundu ahoyaga ni giakuhiriirie ri uguo niguo wega na kihoto riu tani tukimenye atiriri riri we wagwari form 2 kana 3 form 2 ngethi kuingira form 3 neho kiaremeire ni tukigua papa itu tatu karugano kau ri mwacemanirie riu ha ka gwathire atia karugano kau gagucemania na kwendana ri tatutaririe nie ndarikia cukuru kuria Machakos Technical o toria gugikagwo ni kuri technical yokagwo ni andu othe a bururi uguo ni kwari mundu wa Murang'a na ithwe guku tutiakite tondu no aigwa ndaumite Nyandarua no ni kwageire kaundu gugituika my brother ni agwaka kwari githaka agituika ni agwaka na tugituika ni tuguka nake uguo na ndaikinya guku nderaga mwanake oka agoka kunjetha kiria-ini na hindu gutiari thimu ni okianjethe na makinyoke kiria-ini oriririo ria ndimwiriire agakinya ha riria agiukire akingora tukiikara ri tutire gwa gukoma ri twacokire guikuruka kwao kianda na ni kunene o thuita twagikoma thuita na wairitu makiigua kwina mugeni ucerete kwa mwanake wao ri magiuka iritu aingi mari you are 5 or 6 eri airetu ta 5 kana 6 magiuka gucera riu nyumba iyo tugigikenanira tugikiaria no ritho riakwa riri uria riendire na miario yake uyu aya no ndikukigweta kaundu mari aingi o muthenya ucio wa mbere niki kiu giatumire uigua haria cia 5 ri ukigua uyu niwe maitho maku merekera twaria ri tondu ni mugukiaria ndu nguthie njarie no miario ria twaririe no ngeigua yake ni iranyingira muno na nie ndio ona ndio kwao aca na tutiakiariria ndiamweririe undu ona ndio undu nda commentire no kuinuka twarokire gwake matutigire na mwanake na anake angi magigicoka kwao ucine ngeroka ngeinuka tutionanire no muthenya ungengeira mwanake ucio atiriri he muiretu urokire uretagwo nai na ni ngwenda omwite riu ne ndaikara ndio ne njikarite ta thiku 3-4 ndio gugiuka kiria-ini ucio ikuruke no gutake time nego ndagitirwo ngiuka ngimwira ni urangenirie na nie ni ndirakwendire na ni ngwendete no we no ujitikire hindi ya form 3 ikija ndeto icio ndiramuhe ni nditu ndaramenya ni atia ndiramwira ikimwira ndirakwira uguo tutume ndugui ngai ri tota ugagutuika ni twaikarania tondu ona ko ndikire na mucii gwakwa ri ndire na kuria ingi gutwara ri ngai no ari tuhe handu akijira ari thukuru na
ni agwitikira ndu hindi onera kwa kiri ndugu ya gutumanira marua urata wa gutumanira marua riu twikianjia kwandikanira marua ngakineana haria magathie cukuru oi magatwarwo ni mundu matigwetwarwo ni mundu murutwo ungi kana mundu nguona wana kuu urathie ri na posta ni twatumaga ni twatumana posta no ndiahuthagira posta muno ndenda kuneana tugicoka tugikiambiria courtship ikiambiririo guo tugithio guo kwa munyaka ngehingura kawira kiria-ini ndahingura kiria-ini ri mathina makiri maingi tondu ndi nyiki ndauma ndahinga nyumba ndiuka kuhingura uria ndimitigire gia kuria ndiriona no ndeire kiria-ini njuke no ndeire kuria ndiraruta wira njuke ngome no ndamwiria riu ri ona tondu wathoma tugoka kuruta wira ri ni tuguikarania nigetha riri ona ndire kindu ingi kigia ndi nyiki tondu guku ndi nyi na mugunda wigana uguo ndoke na ukianda ni munene muno ni tuguikarania nigetha kiria ndagithukuma ngona ha kuinukia ni akire sistire ni aregire na ni acokire agitikira na rimwe tondu ndakuga na ndakuga cari ndaumire guku twina mwana kionge tumenya riu ningumugira tukikimuhe uhoro utwite itua biu kimwira kiria ina kio nikio gukua na tukiri uguo agituika mutumia wow ndio kwari mwaka uriku kwari 1983 wa mweri wa kanana ati August iyo tukirutithania na kakireta ri ni miaka 39 exactly we are going 40 wow congratulations tugatura na ngai agatutwana hira ona ukorwo twiho uguo tuhana umuthi ri ithe titikiri magega ni irathimo cia ngai niguo wow reke tuigue kuma kuri we riu ri we kuria thuita ndi thuita niguo kamwana ke muthomu kuma kuria Machakos technical tatuhe karugano kuma mwena waku uguo uga niguo no kuri tumaundu agitiga twire tondu hindi okire hindi ya mbere ri muci uyu okaga ri mwanake uyu mathomaga nake ri ni wa maitu mukuru na ni kwari muiritu ari thutha wa mwanake uyu uguo mwari wa nyina ri ni twariritaga muno uguo ona ni twararaga kwao ka tukarara gwitu kwa muiritu uyu na nwaigua no kuo kwina mwanake uyu marathoma nake uguo hindi no maceranira ndugu yao ri oka atukora kuu ri hindi o waigua tukorie turi atano ri kwari ithinga oria maitu ngi nyumba ya thingagwo ya ndoro na gwathingwo hindi yo hwaini ni gwakoragwo na rwimbo ni gwakoragwo ndaci we na nini ndakiendete rwimbo ona muthu ndi ndathura rwimbo rwimbo rungikirwo handu ni njiguaga ndaigua wega ngoro yakwa no guturigithiria mwe tungigatigana na riu rwimbo ru rwakiinwo hindi turi kuria tondu yeragwo ni nyumba irarangarangwo ndoro nigetha iki yume ri harwimbo ndirakiria wega muno mwanake twarakinyona rwimbo kairitu gaka kararia rwimbo guo au ni angiauga kairitu gaka na rwimbo no kariaga muno ni ta ruriku rwakaga hindi indu itiakiinagwo iria cia Kamaru nake sinyorita ni ndaguthaitha tarugama ona riu mugakiringana kumfu na andu aya angi riu nake akiona uguo agagikena muno agacoka no igua hindi ni tugwathio ithinga agakorwo hindi no turi ku ithinga-ini ri ni ari na kinanda uyu riu ni ari na kinanda akoragwo nakio uguo agiuka ri tondu aikurukaga maguru ri okaga igiriire kinanda kiu kiande tondu kiria kiuma kuria kiuma kiene kia ithinga agoka nakio guku kwa mwana kiu kinanda giagikirwo na rekondithani iria cia guthiururuka ri tugakirira rwimbo kuu riu hau rwendo githio gikirumaga kairitu gaka githia gigikendaga riu nanie riu gugikinya handu agikiuga no agukinyenda na ithu tugikinya guka guku gucera kwao na mwanake uria na anake angi ona iritu angi hau no akigwa riu wendo riu no kane akinjira riu nie guku ndinyika ndire na mundu turi ona athuri aria turatema miti nao guku tondu kwari mithanduku miingi na ni agukienda njuke ngimurugagire na waga guka ri nie ni ngwetha mundu oi ni ngwetha mundu oiguo ngoro ni kuhenukwo ngigwa ta ndahiukirwo hanini ngiuga atiriri riu ndagitigwo ni uyu na noko Ngai niwe akihete ri
riu tokohi-inĩ ngacoka ngĩone gathĩna thutha-inĩ ngĩkiuga gĩthomo ũrĩa gĩakĩragwo hĩndĩ ĩyo atĩ ti thurua rĩ kaba ndĩkĩonere mũndũ na nĩguo gwagĩkinyire magĩgĩũka hĩndĩ ĩmwe magĩũka na mwanake ũngĩ no tũkuo ndekĩrire kĩondo na nĩkĩo gũtiarĩ nguo nyingĩ hĩndĩ ĩyo to nguo igĩrĩ no gĩcioya mami wanyu arĩ kuo no amwĩrire ndamenyire no kuma ndaumire no gũthiĩ ndathire akĩnjaga acokire kũmenya thutha ihinda rĩigana atĩa nĩ endirwo nĩ airĩtu acio angĩ ona inĩ ndaugirerwo nĩ airĩtu acio angĩ atĩ niĩ nĩ ndatua itua nĩ ndahika ndĩkĩrĩra-inĩ no gĩgĩũka hĩndĩ ĩyo nĩ akĩte nĩ akoretwo kwarĩ nyũmba njake ya ndoro ya rumu 4 no magĩciaga na brother yake ona ngĩkinya gũka rĩ brother yake yarĩ na mũtumia no nĩ mũtumia akĩrĩ mwega tondũ nĩ anyitire ũgeni ndakinya na neighbor haha harĩ mũtumia ũngĩ mũkũrũ twetaga wa kĩhumba ũcio na nĩwe wanyamũkĩrire mũno rĩrĩa aiguire ũyũ nĩ agĩa mũtumia rĩ nĩ akinyĩte kũmenya atĩ nĩ aheraga mũno akaga mũndũ ũngĩ mũhe irio no rĩrĩa aiguire nĩ guoka ona nĩwe waheire thaburia mũtumia ũcio na akĩhe mũiko ndugagĩre mũthuri kaira akĩgũrĩte tũindo twake na agĩgĩũka akĩnyonia mũthuri arugagĩrwo ngĩmwĩra tondũ nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ gwitũ na igwitũ no indĩrarugaga ũguo ũhoro wa kũruga na kĩrĩ mũndũ nĩ ngũrugĩra ũyũ koguo we ũkĩambĩrĩria rĩu mawĩra maku ma o mũthenya nĩ twambire kũruga na mũtumia ũcio wa brother yake nĩ twambire kũnyitanĩra hanini no tũgĩcoka umĩte na Nairobi nake rĩ na ndendaga gũikara gĩcagi rĩ tũgĩikara ta tũkũgucania ũyũ akĩnjĩra ũcio tigana nake ambĩrĩria kwĩrugĩra rugaga tũirio tũkwĩndio ti karumu nĩ kamwe nyũmba ĩrĩa ya rumu 4 nĩ ekĩrĩtwo kamũrango kangĩ ga kuma na nja karumu kangĩ gake tathingira ũguo twagĩikarire kanyũmba kau karumu kau kamwe kau kamwe na gĩtanda gĩtikĩrĩ o hau toho riko toho metha na atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ithuĩ tũrĩ nja wa rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ haha nĩ ũndũ wa mwathani gĩkĩ nĩ kĩrathi no nginya andũ mathiĩ na mbere rĩu ona gũkĩmaka mũno kanyũmba kau twaigagĩra tondũ twagĩire na kabũri rĩ nĩ twagucirie kanyũmba ga tũmabati twĩrĩ na gatiarĩ mũrango kabũri gaikara ho na ningĩ ona kũrugagĩra rĩu twarugĩra harĩa rĩ ngakĩona ha gũgĩthiĩ gũkoma ndigekũrugĩra kanyũmba karĩkũ hĩndĩ ona arutwo makiuma thukuru nĩ ũraigua ta gũthiania nao tondũ harĩa hatũmire mũno njoke ta kũhana ta kwĩrira rĩ nĩ kũhika nĩ ndambĩte kũhana ta ingĩrira tondũ naigua ndahikire 83 no nĩ ndacokire gũikara mũno itarĩ na kana ngĩnina mĩaka 2 rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ Ngai kaĩ nake mĩaka ĩno 2 o ĩrĩa ingĩarĩkirie thukuru no yo ndaikara tondũ na andũ aingĩ maugaga ndahika tondũ ndĩ mũritũ no niĩ ndiarĩ na nda ndiarĩ na nda no nĩ ndaikarire we no nĩ ndeheire hinya nake agĩkinya handũ akĩhana ta gũkua ngoro akĩona ngatita ngaheo kana akĩhana ta kũrakara no na niĩ nĩ ndahoyaga mũno nĩ ndahoyaga ngĩra Ngai niĩ Ngai ndingĩenda gũcoka gwitũ tondũ ndatuĩte itua rĩa kũhika na ndũkareke gũtuĩke atĩ nĩ mwana ũngĩtũma niĩ nyume mũciĩ ũyũ kumbe hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakaya nake Ngai nĩrĩa aranjigua tondũ o mweri ũcio rĩu akinyĩte gũkua ngoro ndũĩ kaba kuga gakinya mawega mathĩna kĩhiko nĩgetha andũ mamenye nĩgĩkoragwo mathĩna hĩndĩ ĩyo arakinya gũkua ngoro kũigua rĩu atĩ no tũtigane rĩ nake Ngai nĩrĩo ena mũbango wa gũkĩhe mwana o mweri ũcio ndĩrarĩra maithori ngĩrĩrĩra Ngai rĩ mweri ũngĩ ngĩkora Ngai nĩ andathimĩte 86 tondũ nĩ twaheirwo kana gaitũ ka mbere thaa ici mũrathimĩtwo na ciana cigana twĩna ciana 5 twĩna airĩtu 4 na mwanake ũmwe mwanake nĩwe mũkũrũ na mwanake nake ena twana 3 na mũirĩtu ũmwe nĩ mũhiku no mũirĩtu ũrĩa rĩu ũkĩrĩ mũkũrũ harĩ airĩtu rĩ ndakĩikĩte no nĩ tũrĩ na kĩoneki atĩ no akũgĩa na mũndũ nĩguo wow amen thank you so much reke tũcoke harĩ we baba witũ nĩ muoka na nguo nĩoka na nĩetĩkĩra rĩu mũikaranie warĩ na ihoru rĩa gũkorwo we ũrathikĩrĩria-inĩ wĩra ũgoka ũkerugĩra nĩwe ũrehũrĩra nguo rĩmwe ũkarĩana kũu ũguo tondũ rĩu wainũka ndũrĩhota kwĩrutĩra mawĩra oka nĩ waiguire waiganĩra ndaiguire ndaiganĩra no kũiganĩra gwakwa nĩ twaikarire ihinda inene mũno o toguo agweta tũtatanaheirwo rĩrĩa mũndũ mũnini rĩ kana mĩaka ĩyo ya gwetha hikire ya gwetha mũtumia rĩ
ni ukoragwo na andu aingi muno marakwiriria we otoy uguo hindi ri watuikire ari na handu angenyitirwo kana angionekera wathe wake ni atuika ndangegea mwana ngikiheo ndeto nyingi muno ti mwega agirire mundu ni arutite ni ekite ndeto iria kiaragio icio cia gucambia mundu ona kaboge oire mwari wa ng'ania ona kaboge uke guku yona o magoka riu guku hari ndakiri muci ngagituika kuri na andu magukingoro haria wira-ini no ni gutumwo matumite nake Ngai uria uri iguru nake uria augite guguthie no guo gwagithire tondu riu haria hagikinyite kinya tukahana ta twahitania piu ni uhoro uyu no rio gwacokire gukiagira no ndiagikoretwo nyonete mundu no ni ndageretio ni aingi makugeretie biu one no Ngai ni mwega tondu acokire mutanahira hindire ya kabere ri gutiahanaga ta riu tondu hindire ya kabere mundu aroragwo oko ni mwanake aroragwo ari na mugunda uria mutumia uria guka ku handu ari hota kurimira ciana ciake ikona gia kuria uguo nie na nie ni ndendagwo tondu ngiri na mugunda munene ona ko ti murime no amenyagwo no ukarimwo no riu umuthi utiguo turarora umuthi kurarorwo ni ari ngari ni ari buroti ni mwandike maundu ta macio no tene macio makwandikwo na gwika maya mangi matiaroragwo kwaroragwo uri urahikania ri kuria ndirenda guthie ni kuri mugunda one riu haha nawe wakire naguo kuma rugongo nginya kianda ri riu tondu na guo marugongo kahutia kuria kianda na nikakorwo kwiriririo ni kuingi niguo wow mwikarania ri makire maigua ndaikuruka thuita na kuria Nyandarua nakuo ni ndagithomeirio kuo riu kuu nikuo ndoyo muno riu nakuo guku ndagiuka ndamenyeka ndagituika ndaikuruka thuita kurio matakenire ni uguo na macio matiagaga ona mundu agika uhiki wothe riria atuika ni athi kurugama haria ota-ini agika uhiki akoragwo atigite ingi muno mena kiriro tondu kuri ingi munako ndakwaririe araturia kwiririirie no guo gutiagaga niguo one wow thank you ihinda-ini riu ri ni wira uriku waigite kuu kiria-ini na wacokire ugithie na mbere atia na muturire no utuhe muturire waku wa wira wari kiria-ini yari biacara iriku na after hau wacokire guthie thiini wa biacara iriku ngwamba njoke o haria thutha haria ndathomete hindi o technical school twathomaga subject nyingi mundu ni arutagwo carpentry for first years arutagwo metalwork na carpenter na ugathondeka indo ukuhota kurehe kinya kwanyu ta ko ni ta stool kana indo ta icio na indo cia metho guo twathie mwaka wa gatatu taru cukuru ya ndathomagira twakoragwo na maundu matatu ukeruta uhoro wa guthondeka ngari kana uhoro wa mechanical engineering niguo wa guicuhia cuma na ugacoka ukeruta uhoro wa electrical uguo mwaka wa form 3 ri wathomaga maundu macio matatu electrical mechanical na automotive nigetha ugithie mwaka wa kana ri ucagure imwe iri uguthie nayo uguo nie ni ndathomete electrical ngathoma automotive na ngakona carpentry na metalwork noigua ni kothi nyingi ndina cio ona ko ndathomirio mwaka umwe haria kiambiriria ri ndiro ndo itangika no njinirire no thie gatwarithie rhythm machine kana shaper machine no njoke no hote ku install thitima na no njoke ngari ni nguthondeka uguo riria ndokire guku ri ndathire na wira no ni ngucoka thutha hanini ndauma thukuru ri haria ni ndathire Nairobi town njikarite ku ngiandikwo kambuni etagwo guku gwa guicuhia cuma no ahindi acio ni kwari na discrimination muno ya hindi ndiahotire guikara kuo ngiuma ngithie haria anake aguku gwitu mathondekaga radio Nairobi haria Ruthuri Avenue na ngiriririo ndu ucio riu ni ndatiga kothi iria ndai nacio ciothe ngithie wira wa radio uguo nderuta hau ria twacokire guka na my brother guku aka ndaigire wira wa guthondeka radio na kwendia record kiria-ini hau niho wambiriirie na hau niho hamuheaga irio cia o muthenya naga irio na noho ndari no rugari wa kuga ni ngugia mutumia to ni ndirendia record igire ithatu ni ndirathondeka kameme ngona ciringi ona ko ndigwika maundu manene ri ni ndakoragwo na kindu muhuko yo na itagwika maundu manene ciringi ndiaga muhuko ndweyaga kia wira ucio niguo warera ciana naguo wira ucio niguo warera ciana naguo kana wagarurire ha wira ucio niguo ndarera ciana naguo
tondu ni nda wacokire ugikineneha ngithie na uhoro wa uthondeki wa radio na uhoro wa kwendia record icio na cassette ku kiria-ini na niguo nderete ciana naguo ikahota gukinya haria ikinyite ona wira ndacoka gucenjia thutha wacenjia wathire uriku ndacenjia 2000 nirio no ndi wira-ini wa radio ri hau njoke thutha hanini ri ni ndakinyire kinya gukorwo ndi disco joka wa disco ndakona macini cia disco ndo ndirathiuruka Nyeri Thika Murang'a Nairobi na nĩũkĩũĩ maũndũ marĩa makĩhondo ĩyo nĩ ndaci nĩ ndaci rĩu maũndũ marĩa magĩũka makĩacaga na ũhoro ũcio wa ndaci gũthiĩ kũraraga na kũu nja na andũ arĩa magũkĩina ndũgũkĩonania ithuĩ twagĩthiĩ kũina na nini na gũtuĩka nĩwe mwene disco ndũĩ hau harĩ ona igweta na hau nĩho ũkoritũ gwitũ mũciĩ no ningĩ itu rĩu nĩokire kĩtoka ketome tuigua kuma wewe disco hagũtwara tiga no kwenda tangĩkĩenda kuga nĩgetha andũ mamenye kĩhiko atĩ ti mwaragano mũtheri rĩ nĩwamenya disco nĩ agũthiĩ ona gũkĩnina kiumia atarĩoka nĩ akũnina ona kiumia no ũkĩmenya kũu disco-inĩ rĩ gũkĩrĩ na tũirĩtu tũkĩrĩ kuo na tondũ akĩrĩ o mũndũrũme rĩ twakĩendwo no akwendwo nake tondũ nake rĩ ndũĩ feeling nacio itingĩkiuma tondũ atĩ kĩ ũguo no nginya gũgĩthiĩ ũguo no naniĩ tondũ ndaugire nĩ ndatuire itua ndaugire nĩ ndatua itua atĩ nĩ ndahika niĩ Ngai ndagũthaitha ndũkanareke nduĩke atĩ ndauma mũciĩ ũyũ atĩ ningĩ ngahike kũngĩ na nĩ ndakinya kũgĩa na ciana ngigwo marĩa mothe ndĩcemanagia namo nako kamwana gaka tondũ gakĩrũgamĩte ũguo no igua kena macini ici kaĩ wendo takĩrĩ mũingĩ we wendo hau nĩ ũkũingĩha no niĩ ndikũmaka niĩ ndĩrorio nyonere twana twakwa kĩndũ tũngĩrĩa niĩ ciana ciakwa ciona mũtu rĩ macio mangĩrĩ na inũke agĩũka rĩ agoka arĩ o mũthuri mũgima na agoka arĩ wika ona ko nĩ akumagario akinyio haha rũgongo rĩ bata nĩ oke gũtirĩ na ũhoro nĩguo hau nĩguo kũrĩ hĩndĩ ĩyo we-rĩ kwĩra ũraruta ũtigĩte gũkũ kana no twana ũrarera niĩ ndikĩrĩ mũkurima ona ngĩkĩrĩ ona twana-rĩ to ngũkĩruta wĩra ndikũrĩma tondũ gũkũ ndoka ndakora mĩthandũkũ nĩ yacehwo yothe no nĩ ndakora mĩthandũkũ ĩngĩ merete kũu ũguo no nginya ngĩrĩme na kũhanda kahũa nĩ kũrĩ kahũa karĩ kahande kũu no nginya ndĩgatungate nĩgetha gagagĩkinya gũtuo he wĩra nĩ ũkũruta onake ndwagũka na kĩũru kia mũthemba tondũ hĩndĩ wagĩthire na kũu rĩ ndũĩ rĩngĩ nonire kairĩtu ona gakanga nĩ tako kega gakanga nĩ tako ingĩtwara mũciĩ na niĩ gũkũ ngekĩra kĩo ĩ nĩgetha ona ngĩona ũngĩ rĩ ndakone ũngĩ wĩ kĩo tani ngekĩra kĩo kĩa biũ korwo we gũkũ wĩtungumanĩtie na mawĩra maku wega mbeca ciaganio na nĩ ngwĩthiĩ raibuti eni angĩaga mbeca ndũĩ rĩngĩ nĩ ikwaga ona kwene cio nĩ ngũtua nĩ kwaga ciagĩte nĩ ngũthiĩ wĩra kũndũ na nyinũke na mbeca akorwo nĩ kahũa karatuo gũkũ mĩgũnda ĩrĩa ĩtuagwo ngatwarana na atumia arĩa angĩ tondũ na watumia arĩa ndakorire tondũ ndakorire atumia ega mũno nĩ matũheaga karũgano magatwĩra atĩ angĩkorwo nĩ ũtuĩtwo itua rĩa kũhika nama tiga kwenda gũtua atĩ mũtu no ũrĩa ũngĩrehwo nĩ mũthuri waku ona wetha gacumbĩ tiga kwenda gũtua atĩ no nginya mũthuri atĩ tondũ nĩ arĩ na disco arĩ na macini nĩ athondeka redio atĩ nĩwe ũrĩkũrehera cumbĩ woi eterera cumbĩ ũrĩrara itarĩ cumbĩ ona kĩrĩa kĩonagia atĩ no ũhote kuona cumbĩ no ũhote kũgũra mũtu ona mũthenya ũmwe nake akarĩa mũtu waku wethete That is nice. Thank you. Rĩu baba witũ rĩ wacenjia wĩra 2000 nĩguo watwĩra wacenjirie rĩu ũkĩambia kũruta ũrĩkũ 2000 rĩ nĩ ndathurĩtwo kahũa-inĩ ndĩ chairman ndathire itĩ nyingĩ ndambire ngĩthurwo ndĩ vice chairman ngĩcoka ngĩkorwo ndĩ treasurer ngĩcoka ngĩtuĩka chairman gwĩcoka gũgĩũka maũndũ ma kahũa-inĩ gũtuĩka nĩ kwarĩo mbeca na andũ acio nĩ oru othe ũguo ndirĩ handũ ingĩahotire kwĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa gũkũ gwitũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩaheire kĩbarũa tondũ ngĩrĩ mũici no nĩ igenyo tondũ gĩtĩ kĩu ũrĩa ũikarĩire kĩrĩa ũngĩmweheria nakĩo no kũmũigĩrĩra igenyo ũguo nĩkĩo ndagĩthire Nairobi ndathiĩ Nairobi nĩ ndakoretwo gũkũ hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ andanaheire ngakorwo ndĩ na matatũ
ndaruta wĩra wa matatũ no rĩu nĩ ũndũ wa siasa ici matatũ ngakorwo nayo ndĩngĩona kui tondũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrĩte mbeca cia kahũa na ũkeragwo thikĩte benga okorwo nĩ ngari na indo ngũrĩte ngathika gũkũ mũgũnda maũndũ ta mau propaganda iria ikoragwo ciĩkuo nyingĩ ngĩgĩcia ndathi kũrutĩra wĩra Nairobi na ngari yakwa no ndagĩthiĩ nayo ndiahotikire tondũ nĩrĩo narĩo gwokaga maũndũ maya nĩo twarũgaga gũka ngari ĩkuue andũ 14 na maũndũ ma matatũ ũrĩa ciathondekagwo nĩgetha ĩkorwo na maũndũ marĩa marĩ kuo ũguo na ndathi nayo Nairobi ndiahotire kũruta wĩra nĩ wĩra ndathire gwetha wa ndereba na ngĩandĩkangwo ndereba ndandĩkangwo ndereba tũkĩgĩa mũrata wakwa tondũ nĩ ndarĩ na knowledge ya ũhoro wa ngari ngĩtuĩka rĩu nĩ niĩ ndĩrahota na ũhoro wa radio wa ngari na wa radio nacio ngabana nĩ ciambĩrĩria gũka na ciambĩrĩirie Tanzania ũguo mũndũ ũmwe nĩ anjoire nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna knowledge ĩyo na tũgĩtwarwo Tanzania tũrĩ andũ 4 gũthiĩ kwĩruta ũhoro wa ngabana na tũkĩruta tũgĩcoka gũkũ tũgĩkorwo twĩ mabundi na kumania na hau ngĩingĩrĩra wĩra wa speed governor twarĩ Arusha na Dar es Salaam na kumania na hau rĩ reke tũtarĩrio rĩu nĩ mama nĩ mwarĩ kanyũmba karĩa watwĩra karĩa moikaraga hĩndĩ ĩyo gwacoka atĩa rĩu nginya nĩ kwagarũrũka na rĩu mũthuri waku nĩona wĩra rĩu mwegega kuma rĩrĩa umagara rĩu nathiĩ gũcaria kuma mwena wa Nairobi ta twĩre rĩu mũtũrĩre wambia kũgarũrũka atĩa pole pole na ndakũria kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa mwĩroreri kwĩ mũndũ thaa ici rĩ mũirĩtu arakua ngoro nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa marĩ nake akona toguo twerwo nĩ baba witũ atĩ mũndũ nĩ ararora wĩna ngari wĩna nyũmba wandĩkĩtwo kũ hihi mũndũ ũyũ ararega rĩ Ngai harĩ rũciũ rwega mũigĩire na hihi arĩ kanyũmba kau ga single room Nairobi no ndoya atĩ ona rũciũ magakorwo nja wa nyũmba teno ta twĩre mũtũrĩre rĩu wambia kũgarũrũka na njĩra ĩrĩkũ nginya mwekora rĩu thĩinĩ wa nyũmba ĩno njega ũtũrĩ nja wayo twauma kanyũmba karĩa njugire ka rumu ĩmwe rĩ nĩ twokire ningĩ tũgĩaka kangĩ nĩ twauma harĩa tondũ naho harĩa tũmathĩna twaho tondũ no igwe mũraikara mũrĩ atumia erĩ nyũmba ĩyo ya mũrũ wa nyina na niĩ rĩu Ngai akĩmũteithia akĩgĩa na mũrata warĩ mwega mũno akĩmwĩra John nĩ ũkwehera nyũmba ĩyo na ndĩ ũmwe ngũgũthaĩrĩra kĩrĩa wagĩte nĩ ngũgũthaĩrĩra etagwo Maina wa Mbaca makiuga nĩ tũgwetha hĩndĩ ĩyo nĩ ya marebe ti atĩ twokire gwaka ya mabati twokire tũgĩaka kanyũmba ka marebe o kangĩ ka ndoro no karĩ kega tondũ nĩ twahotire gũkagaya gakiuma tũrumu tũu tũtatũ rĩu no twehereirwo mwana ũyũ tũrauga wa mbere ona wa kerĩ ona wa gatatũ twehereirwo ro hau rĩu twauma hau rĩ mũthenya waigua nake rĩu nĩambĩrĩria kũgĩa na tũmaũndũ twegega nako kahũa kũrĩa githĩ to karakĩagĩra ona no guoka handũ rĩu ndahanda macani twakĩhanda macani nĩ ndagata macani ndathire ngĩhoya kĩrĩra mũtumia ũngĩ wa itũra rĩrĩ ritũ twĩtaga nyina wa Kerũ akĩnjĩra nyina wa Macibi tondũ manjĩta nyina wa Macibi gwakoo nĩ mbeca ũtarĩ nĩ ngũkũhe mbeca ũthiĩ ũkagate macani na ngĩthiĩ ũyũ atoĩ ndendaga tũhande macani na ngĩmenya nĩ ngũmahanda na twathiĩtie atĩ ngũthiĩ atĩ ngate macani nyandĩke rĩtwa rĩakwa aca no ũyũ kwandĩkwo ngĩthiĩ mũndũ agate macani aheagwo hama na ũkaheo maratathi we no gũka wokaga ũgaka gĩthũnũ ngĩkĩnyitwo mbaru nĩ atumia arĩa marĩ itũra rĩrĩ ta mũtumia ũngĩ onake wĩtagwo wa Njoroge tondũ nĩwe wanjĩrire ngĩre macani gwake magũka gũitithia rĩu nona indo rĩu nĩ ndahanda macani ngĩgĩcimbithio nĩ anake itũra rĩrĩ magĩtheria mĩthandũkũ ĩrĩa anake itũra rĩrĩ na my brother magĩũka makĩrĩma mũgũnda ũyũ ũkĩagĩra magĩũka macani magĩra makĩhandithia kinya magĩkinya gũgĩtuo ke njuge ona gũkora andũ marakũmĩrĩria itũra rĩ no ũndũ wa bata tondũ no igwe ndarĩ na nyina na ndarĩ na baba wao ũguo nĩ ndakorire atumia matuĩkire nyina na athuri matuĩkire ithe rĩu nĩ kwambĩrĩria kũingĩra tũbeca twa kahũa na twa macani na ti atĩ nĩ agũkorwo mwago ona tũbeca tũu nĩ tũrĩrutagwo na ndimenye nĩ arutire na ndĩrauga ũguo nĩgetha andũ mamenye atĩ kĩhiko kana ũhoro wa kwagĩra kĩhiko na gwĩkora handũ Ngai akũrathimĩte no nginya ũgere kũndũ ũrakora mathĩna
Tũbeca tũu nĩ akũruta. Na ndikwaga gũtua atĩ tondũ nĩ aruta. Ona nĩ ndĩraigua atumia atĩ wona mbeca athuri marutĩra Nairobi mathia magatiga igara mũgũnda. Magatigana namo. We ũrĩa ũraga ũkĩgara ũkauga nĩ gũtuagwo. Ahũra thimũ arĩ Nairobi akaiguaga nĩ tũrona andũ mũgũnda. No nĩ igara theri. Niĩ ndikũmaka. No ngũmatua tu. No Ngai rĩ nawe ũgakoragwo ũkĩhoya Ngai. Kũthaitha Ngai mũno. Kamwĩra atĩ Ngai nĩ njetereirio mũthenya ũmwe atĩ no kũrĩagĩra. Ngakinya handũ na ngarakara rĩmwe ngeihũria ngauga nĩ ndathiĩ gwitũ na ngatiga rĩngĩ ona ciana icio. No ndakinya gwitũ rĩ ngacoka ngauga rĩu ndatiga ciana ciakwa ndacitigĩra hau. Tũkũhi ciana icio nĩcio irĩ na rũciũ rwakwa. Tũgũkorwo hihi mũthuri wakwa Ngai nĩ hĩndĩ yake ĩrakuhĩrĩria rĩu nĩgetha maũndũ mathiĩ makĩhoragĩra. Na tondũ naguo wĩthĩ ũkĩrĩ njece ũrĩa ũkĩragwo rĩtwa rĩkinya amũhe kaũndũ kega. Ngacoka kauga haithuru ngacoka na thutha niĩ ngoka kũrĩ ciana ciakwa ngeyũmĩrĩria tu. No nĩ gwagĩkinyire handũ gwĩkinya rĩu kinya akaunti ĩyo rĩ agĩkĩnyandĩkithia. Na nyandĩkithia rĩ rĩmwe tũgaca ngamenya atanakinya kuoreke nyambe ngĩre 500. Agĩcoka gũkinya kore ndutire 500 ndakĩgũrĩra ciana mũtu. Rĩu gũgĩthianga ũguo mũndũ gwĩkora rĩu haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩ mathĩna mau tũgerete nĩ waigua nĩ twaumire kwa ndoro karumu kamwe tũgĩaka karumu ithatũ tũkiuma kau karumu ithatũ tũgĩaka ya mbaũ. Rĩu ndakĩrwo ya mbaũ nĩgetha twake nyũmba ya mbaũ rĩ nĩ agĩire na accident ya barabara. Agĩa na accident ya barabara hĩndĩ ĩyo arĩ na matatũ barabara rĩ agĩgĩtindĩkana na cira ũcio mũno agĩtindĩkana naguo mũno na no hĩndĩ ĩyo arĩ ithĩ-inĩ atindĩkana naguo nĩ agĩkinyire gũtuĩka nĩ akũrĩhwo. Na arĩhwo rĩu nĩho ecirĩirie nĩ agwaka kanyũmba kangĩ tũgĩgĩaka kanyũmba no gatiarĩ gakoroge no yarĩ ya mbaũ no yakĩrĩ o njega gũkĩra karĩa kangĩ gũkĩra karĩa ningĩ karumu ithatũ ka ndoro. Ũguo nĩ tũkĩgiginyanĩte ũguo gwaka ya mbaũ. Agĩcoka njuge nĩ ateithĩtio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo ithe wa Cirũ kana Wirĩ Ndirango tondũ nĩ matwaranaga nake mũno kĩbiacara-inĩ kũu makĩrutaga gũkũ taũni. Akĩmwĩra mũndũ rĩu nĩ ndĩrenda ũite mahiga na nĩ ningũ kwambĩrĩra gũgũitĩra rori igĩrĩ cia mahiga nĩ ndĩrenda wake nyũmba. Ũyũ oka kũnjĩra atĩ nĩ agwaka nyũmba ya mahiga ngamwĩra nawe nĩ wakĩaria kĩoneki gĩtangĩkinyanĩra wake nyũmba ya mahiga gũkũ wake nakĩ. Akĩnjĩra nĩ gwaka tondũ ithe wa Cirũ nĩ andindĩkire mũno na njĩra nĩ akũngũrĩra mahiga rori igĩrĩ hau akuga kana nĩ agũrĩirwo kana ndagũrĩirwo. Na ndũgũ ya mũthuri ũcio nĩ angenirie mũno tondũ ambĩrĩria gũita mahiga athire na mbere agĩite no igua rĩu tũcanio nake na rĩu na kawĩra gake gaithi gakĩagĩraga kũrĩa nakwetirwo Nairobi agĩkorwo kawĩra ka ngavana no karagĩra. Agĩkinya rĩu gũtuĩka na athire gũkoma kwa brother yake agĩkinya rĩu kwĩyethera karumu gake kawĩra gaithio gakĩingĩragia mahiga marĩa rori igĩrĩ rĩ agĩkinya gũtuĩka ngavana hĩndĩ ĩyo nĩ ciarehire no nĩ ndaregete kwanja ndona kĩnyũmba kĩrĩa kĩrathimwo haha rĩ akiuga nĩ angarĩ na mũtumia ũngĩ arenda kũrehe niĩ nyũmba ĩno rĩ no ngorwo nĩ niĩ ndĩrakĩrwo ũkagĩa nganja ngoro-inĩ. Ngĩgĩa nganja no ngĩcoka ngĩkĩgĩa na hinya rĩa ndoni yarĩo Nairobi rĩ nĩ araikia mbeca nĩ ndaigua kwĩrori akaihũrĩra thimũ agakanjĩra atĩ kũrĩ mũthanga ũroka gũitwo kũrĩ kagoto karoka kũrehwo. No ngĩgĩcoka gũgĩkora hau nĩ akũheana ũrĩa gwathire kinya kũrĩka no nĩ kawĩra kau ka ngavana kagĩrire na kũrĩa Nairobi ona ingĩgĩkinya gũtuĩka mũceri wa gũceraga Nairobi itoĩ rĩ ngĩgĩtuĩka wa gũgĩceraga matawa niĩ no ũgagĩthamba na maĩ ma Nairobi ũgagĩkena ũgatiga gũikara na gũkũ ndũkĩrĩ mũnyoroku tondũ ũmenye ona kũu Nairobi rĩ twarakĩona tũmũndũ tũgũkĩmwetha we mũndũ arĩ kũgĩa mbeca rĩu no nginya akĩgĩa andũ magũkĩmũcogotha gũtiaga makaga tondũ niĩ ndabataraga tondũ nĩ athomithĩria twana rĩ na no tũrarĩa rĩ no tũranyuĩte gũkĩa kũmwenda rĩu na ndathikwo ndauma gũkũ rĩu thiĩ kũrĩ ũyũ rĩ ũcio ũngĩ ndĩrathiĩ kũrĩ we rĩ nĩwe mũru mũno. Ningĩ rĩu kũringana na ũrĩa ndaikaraga tondũ nĩ ngĩikaranagia na community mũno nĩ o tũndũ-inĩ twa andũ group-inĩ na gwetwo kũndũ tũmĩcemanio kana ona kuona andũ arĩa tũraikarania nao
athuri angĩ kana ngarora mbica cia athuri angĩ rĩ ndarora mĩtugo ĩrĩa rĩngĩ ĩrarutwo nĩ athuri angĩ na mĩikarĩre yao rĩ kana ndarora atumia angĩ rĩa tũrĩ atumia-inĩ waigua mũtumia ũrĩa araheana rũgano mũthuri wake ahana ngauga ona kaba ũrĩa wakwa kumbe kũrĩ andũ angĩ marĩ na maritũ gũkĩra marĩa ndĩreciria ndĩnamo ngakĩyũmĩrĩria tu ngauga reke tũrere ningĩ rĩu ndambĩrĩria kĩagago rĩ na nĩ hĩndĩ ndĩrarera rĩ ciana ici rĩu ũrĩa ndatwarĩra nũ nĩguo nĩma wow good advice rĩrĩa tĩrĩ baba itũ rĩu tũtanathiĩ bureki ihinda rĩrĩ Ngai no arathiĩ akĩmũrathimaga na mũtumia waku nĩ oma mũno kwanja na mahoya nĩ ũndũ wa we kũrathimwo ũkĩruta wĩra kũrĩa ũraruta tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ona ũndũ mwega ũgĩthiĩ na mbere na hoya rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ akorwo agĩkũhoera ta twĩre waiguire atĩa rĩrĩa wahota gũkinyanĩria kĩrathimo ta gĩkĩ gĩa kũhe bamĩrĩ yaku handũ hega ha gũkorwo magĩikara ngwamba njoke thutha hanini handũ agweta auga mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Ndirango wa Rabani augire thiĩ njoe mahiga marĩ harĩa borithi na hau thutha nĩ ta rori igĩrĩ na ndarĩ kĩndũ akwenda thiĩ njethe rori ndĩmakue njoke njite haha hakwa no gũtirĩ kĩndũ nĩ njoke nyambĩrĩrie namo nĩgetha nyongagĩrĩre rĩrĩa ndokire he mũtumia ndamwĩra harĩa ndĩrathiĩ kũgĩra mahiga na nĩ ndatha ngari na ya ndĩhia yao ya mũrata wakwa wĩtagwo Karaba anjĩrie mahiga ma kũheo ndikwenda anjĩrie mahiga ma kũheo ndikwenda gũka gwake na ndakwambĩrĩria nyũmba na thirĩ wa mahiga mene ũguo ko niĩ nĩ ngũgũra mahiga rĩ ndehe mahiga rori yakwa njite hau marĩa nĩ ngaheo thutha no ndakwambĩrĩria na thirĩ na ũhoro ũcio warĩ mwega tondũ arega mahiga macio tutiamaitire na ndiagĩrire macio no nĩ ndahotire gũita mahiga maingĩ mũno ta rori makĩria ya 10 o kahinda kau tondũ nani nĩ ndaiguire ruo na ngĩcokera nĩ wĩra wakwa ndĩrambĩrĩria project no nyambĩrĩrie na thirĩ ũguo mahiga marĩa ndioire na nĩ ndahotire gũgĩita mahiga macio maingĩ mũno ũguo na tũgĩaka mahiga marĩ haha maingĩ ngwĩciria ona matiathirio nĩ ũrĩa nĩ ndaitire na bunjo mũno ũguo no nginya na mũtumia nĩ aheaga mũndũ motica kana njuge ũhoro wa gwĩka maũndũ rĩ mũngĩkorwo mũkĩaria na mũtumia nĩ mathiaga wega mũkĩaranĩria na mũtakwĩhithanĩra tondũ rĩu tigani ũyũ rĩ ũguo ndekire no na ingĩambĩrĩirie na thirĩ wene no na ndarĩ no hoti no ngaga mĩbango no nĩ ahotire ngĩe na mĩbango na mĩbango tũkĩhota gwĩka ũguo twĩkĩte wow that is so lovely na tũkĩrera ciana nĩguo one wow ndenda tũgĩcoka part 2 rĩ nĩ weka wega nĩ gũtũhutĩria hau ũhoro wa kwaranĩria nĩ tũkwenda tũmenye mĩaka 39 ona ntũmĩte 40 rĩu mĩaka ĩyo ĩkoretwo ho rĩ nĩ mũgũtwĩra nĩkĩ gĩkĩ gĩtũrĩtie ndũgũ yanyu of course nĩ twĩ gũtiaga challenges icio twarĩrĩria no nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte atĩ mũciraga ũndũ ũmwe na mũgathiĩ mũgeka ũndũ ũcio nginya ũguo mwĩhumbĩte rĩ gũkũ nĩ kuonania nĩ andũ marĩ rũgendo-inĩ rumwe nĩ andũ makinyũkĩtie rũgendo rũrũ marĩ hamwe koguo nĩ part 2 twenda tũthiĩ na mbere na gũthoma makĩria nĩgetha o mũndũ onake harĩa aratwĩrorera tũthiĩ na mbere na gũthoma kuma kũrĩ family no tondũ andũ aingĩ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo na nĩ wega ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũgĩthoma nĩgetha ona ithuĩ tũhote kũrũnga ihiko citũ o rĩu tũrĩ anini nĩgetha rũgendo rwitũ ona ithuĩ tũkahota gũikara thĩ rĩmwe tũheane rũgano toguo maraheana koguo ngĩkĩria oro hanini ngũririkania atĩ kĩrathi gĩkĩ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Golden Dream Land and Properties Limited na ũngĩenda gũkorwo ũkĩheo ũhoro makĩria ũkoniĩ kambuni ĩno nĩ ngwenda waranĩrie na Fred Kahura kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 0729870822 twĩkĩria oro hanini kabreki ga kuona project ya Golden Dream nĩ tũgũcokereria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ thutha wa kũinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1 rĩu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ tũcokereirie na Phase 2 ploti cia 50/100 na ndagĩka 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kũndũ kwĩna maĩ thitima ona neighbors irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora ni shilingi 250, ukariha deposit ya shilingi 50, balance ukarĩkia na mĩeri 6 na wagũra cash ni shilingi 230.
Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura. Ĩno nĩ tabarĩra ya How We Met, na ũmũthĩ twĩkĩrĩire-inĩ mwena wa Ngarange kũrĩa tũraranĩria na family ya Kĩromo, na nĩo marakorwo magĩtũhe rũgano rwa kũrĩa macemanĩria na mĩaka 40 ya kĩhiko ĩkoretwo ĩhana atĩa. Reke tũingĩra part 2 nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kuma kũrĩ o. Rĩu rĩ mam, nĩ ndĩrona inyuĩ rĩ mwĩna o mũndũ mbete yake guoko. Kaĩ gwacokire gũkĩgĩa na ũhiki thutha ũcio? Mbere rĩ nĩ kĩhiko gĩa kanitha, tondũ twambire gwĩka gĩa kanitha, no na maũndũ mathiĩ magĩkĩagĩraga na mũndũ athiĩ agĩkĩhoyaga, Ngai nĩ acokagĩria mũndũ ihoya rĩake na wĩrirĩria waku gĩ kanitha. Ũguo tweka ũhiki wa kanitha twekire 2010. Kĩhiko gĩkĩ gĩa kanitha, na mbere mũthuri ona ndarĩ mũbatithie, no nĩeragwo nĩ abatithĩtio, no ndamenyaga nĩ auga nĩ abatithĩirio PCA, no gĩgathoreki gwetho kandiaga rĩ, mũndũ nĩ abatithagio rĩngĩ ũbatithio ũngĩ wa nganja. Abatithio rĩ ndacokire na thutha, ũguo athirio na mbere na kanitha, na agĩkiuga kĩrĩra. Rĩu nĩ twakinyire handũ nginya gwĩtuĩka nĩ agũgĩka ũhiki na nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ aingĩ nĩ maranyenda maũndũ-inĩ ma ũtungata, kũrĩ maũndũ ndĩrendwo ndungate, nĩ ndĩrendwo nengithĩrie andũ keki, na itekĩte ũhiki nĩ nderagwo ndiagĩrĩirwo nĩ kũrengera mũndũ keki, ona gũtuĩka acio no andũ magĩkĩraga mahũahũa. No rĩu ĩno nguo gũcoka gũthiĩ gwĩkĩra thutha ĩno rĩu ya ũgĩkũyũ, ĩno njĩkĩrĩte kũgerera mũthuri wakwa, tondũ nake nĩ aingĩrire kĩama. Na aingĩra kĩama nĩ ndambĩte korwo na ũhoro ũcio wa kĩama kũringana na ũrĩa rĩu ndathikagĩrĩria andũ angĩ makiuga. No gĩkĩ nĩ kĩama hasa, na kĩama kĩrĩa akoretwo arĩ nĩ gĩa Kikuyu Council of Elders. Na kĩama gĩkĩ gĩa Kikuyu Council na hau ndĩreciria nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtarĩria kĩama kĩao nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa mahiga matatũ, mũtumia, mwana na mũthuri. Ũguo nĩ mahiga matatũ. Na rĩrĩa magĩkorirwo marĩ kĩama-inĩ nĩ gwagĩkinyire handũ agakoragwo nĩ arenda tũthiĩ kũrĩa maracemania, kũrĩa mena sherehe, agakĩnjĩra tondũ kĩundi gĩakwa gĩa atumia ngoragwo nakĩo gĩa kũina, akanjĩra tũthiĩ tũkone ũrĩa gũthiaga atĩ nĩ gũkoragwo na atumia angĩ. Thutha wa gũgĩthiĩ rĩ na wathuria Murang'a County rĩ, makĩona mũtumia wĩna kĩo mũno, makĩona mũtumia ũyũ rĩ, ũyũ no ahote gũtũcokanĩria atumia a Murang'a. Ũguo athuria Murang'a Kikuyu Council of Elders magĩthura niĩ nduĩke ciarĩndĩ wa Murang'a County. Thĩinĩ wa Kikuyu Council rĩ Women League. Na ngĩkĩgĩa na gĩtĩ kĩu kũgerera mũthuri wakwa. Na ngĩkĩona nĩ wega nĩho rĩu ndokire gũgĩkĩrĩra nguo ĩno, na atumia aitũ arĩa tũkoragwo nao magĩkĩra, tũkĩhota gũkorwo na atumia o sub county. Ona gũtuĩka harĩa tũragĩũkire kũgĩra na ũrugarĩ mwega nĩho korwo nĩ ĩrokĩire, no nĩ tũgĩkoretwo tũrĩ ona kĩama na rĩu kĩrĩ oro kuo, na nĩ tũkĩhete gĩtĩo mũno kĩama kĩu. Tondũ kĩama ũngĩkaigua mũthuri waku nĩ arenda kũingĩra kĩama gĩa athuri, kĩrĩ kĩama kana kĩrĩ kĩama gĩa Kikuyu Council of Elders, tondũ rĩndĩ rĩu nĩ makĩnyitanĩte magakorwo marĩ hamwe. Reke mũthuri athiĩ kũu nĩkuo athuri maheagĩrwo mĩtaratara ya kũgĩa na gĩkindĩrio na bamĩrĩ na kĩ, tondũ nĩ nyonete ũndũ mwega mũno kuma rĩrĩa mũthuri wakwa aingĩrire Kikuyu Council. Wega mũno. Wow, that is amazing. Koguo rĩ nĩ watwĩra rĩu we nĩwe chair lady. Rĩu nĩ chair lady Murang'a County, na twacoka nĩ tũrĩ na kĩama kĩa national o gĩkĩ gĩa Kikuyu kĩrĩa tũtongoragio nĩ Wachira wa Kĩago, na kuo kũu twathiĩ national nĩ ndaheirwo gĩtĩ gĩa turecara. Rĩu harĩ Kikuyu Council Women League ngoragwo ndĩ turecara wa atumia. Na nĩ ngenaga mũno nĩ atumia acio tũkoragwo nao kĩama-inĩ kĩu, tondũ nĩ atumia goro mũno na nĩ tũcokanagia nguo wega mũno. Wow, thank you. Koguo macio nĩ maũndũ merĩ, no ũrengithagia keki? Nginya keki. Ona rĩu nĩ gũkinyĩte handũ nginya ngatuĩka MC, nĩ ndĩretwo kũndũ kũingĩ mũno MC, na ngagĩkena tondũ hau no ndĩrakĩona kanyamũ, no ndĩrakĩheo kanyamũ, na ngakĩigua wega mũno. Nĩ atĩ ũngĩwĩkaga mam? Niĩ mũno nĩ kũrengithia keki na gũkorwo ndĩ MC kũndũ magongona-inĩ ma mĩthemba. Nĩ ngoretwo ndĩ ciarĩndĩ wa gĩkundi kĩngĩ bengi ĩrĩ gũkũ kĩrĩa-inĩ, ngoragwo ndĩ ciarĩndĩ, na nĩ bengi ĩgĩkĩte maũndũ manene mũno, na nĩ mwatwetheire customer aingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũkĩte, na no tũmici mũgĩũke oro hĩndĩ nĩ tũrĩcoka. Wow, thank you so much mam. Reke tũke harĩ baba witũ tũtarĩrie ũhoro wa mwĩhumbĩre ũyũ waku, nĩgetha mwĩroreri hihi ũrakĩrigwo nĩ andũ magĩciragia atĩ nĩ ũrĩa bamĩrĩ yuga ũmũthĩ tũgwĩkĩra ũũ,
reke tumeresha hena gitumi kianyu gukorwo mwihubite o gitumi o tora nditambukirie haria mbere mugikuyu uyu ni kwimenya na niguo tuga guthi kiama-ini nigetha wimenye na kwimenya ni kurumirira mitaratara iria itu ya ugikuyu na tutioyaga ugikuyu wothe tuoyaga uria gutuguna uria utari mwega tugatiga tondu makuri maundu makiri kuo tene tutangitinda tugithie namo muthenya wa umuthi na ithuĩ tukiitaga Kikuyu Council of Elders na Kikuyu Council of Elders tunyitaga ni nyungu irugamirwo ni mahiga maigana matatu tukauga he muthuri he mutumia ina ciana uguo tuko tunyitanite uguo turi atatu ni mucii mugima wa mugikuyu uri na family ni family ya mucii mugima ya muthuri na mutumia na ciana na haha ni kirira ria tuguthie guku tuthia kumatha kirira kuri athuri aria angi na tondu andu ni maugaga ati ni guthiaga ngakurutwo mburi kana ni athuri akuria mburi uguo tiguo no athuri matingeikara handu gicigi uguo maheane kirira maikarite o uguo mburi iri orehaga ni ya gutuma maikare thi murianire magigukundia kirira kana magigutonya matu one wow koguo riria wehumba uri mukoragwo rimwe mugithie handu inyuothe riria muhumbite uguo ri he handu mukoragwo mugithie ta athuri gwenu ekoragwo iri ya ugikuyu ya sherehe ya Kikuyu Council of Elders kana kiama ni ya kiama na riria turathie handu kana riria turacemania handu ni twihumbaga nguo ino o toria nakuo gwithiaga ukona kuri atumia a CW mekiraga nguo hano au kuri angi mekiraga kanitha kuringana kanitha wao o uguo na ithu riu twikakorwo twineno nigetha tukahota kwimenya kana nio kia muthia gikonainie na mwihumbire o mutumia waku ni akorwo atwira ati nionete wega muingi muno kuma riria waingirire kiama-ini kiu tatwire we uiguite atia kuma riria ukoretwo thiini wa kiama kiu gia athuri nie kuma ndaingira kiama-ini kiu ni ngenaga ni mutumia riria kuga uguo ati ni onire changes tondu nakuo kuria ni ndagirire mataro na ngigicemania na athuri aingi ona ngikorwo ni ciamani theru thiini wa Mathioya gacoka ngakorwo ni vice chairman thiini wa county ya Murang'a wa muthuri gwitwo Father Gitonga na ni ngikenagira utu ucio o toria ngwerire o haria tukiambiriria ndi mundu wendete gutungata gutungatira andu o kuma o hario nini-ine wakwa na ni nderiragiria mutumia o hana uguo ni ngikenaga ria gutungatira athuri ona uria makiri tuguteithania nao tugatungatira andu aria angi muthiaga kanitha iriku ithuĩ turi a Catholic na no kuo twikĩire kĩhiko gitu na ciana no kwikũrĩire thĩinĩ wa kanitha Gatoleki na hau nĩ ngũhutia hanini njuge atĩrĩrĩ niĩ ndatũrĩte itarĩ wa kanitha no kũrĩ father wokire gũkũ na tondũ warĩ wa kanitha akĩngucia father wĩtagwo Ndung'u William Ndung'u kana Bill akijariria na ngituika wa kuingira kanitha na ndari hindi ngariganirwo niwe tondu nie ndaririre andu mathie kanitha ndonaga hindi o tondu ndari na gakari hindi o nirio nani nguthukuma no ndiramenya andu othe me kanitha ati ndatigwo ndenyiki nja uguo na ndarurumia ngari ndikuona wa gukua niguo no ni ndagicokire kuria rais thua tondu andu othe ni mathire kinya ria ngituko twina ngari ngona tari ndatigwo kiwanja ndenyiki no mariuma makore ndire kindu ona ciringi ande nao ne guthie thire kunyua kuria kana kunyua chai ire ingithire kuhotha uguo ri ni ngenagira mufatha ucio muno tondu niwe wahotire maria na mutumia uyu wakwa nyendete na akianjariria ngiororo wa ngoro na agitutwarithia kinya tugikinya gwika kihiko na ningi korwo ndi no ndu ndiramwira nie nowe ugatunyitithania ndikwenda undu ungi na aumire Mombatha ndiyokire naki muthenya tweka kihiko na gikorwo twi nake guku kiria-ini wow guys that is so amazing kuma kanyumba-ini karia o nginyagia haha o mundu areji introduce ni ndichia lady ni ndichia manwa amazing na ningi ona murathime makiria no ni vice chairman wa athuri thiini wa Catholic Church wow that is so nice wow thank you so much reke riu tuke haha miaka 40 ri tatwire niki gituritie wendo wanyu miaka yo yothe no watwira ni gukoretwo na moritu no tatwire niki gituritie wendo uyu mukagucania mugoka nginya maundu-ini mega mugatwika kionereria kiega kuri society nie ngikora na ngimumenya
ndimumenyete ta kionereria kiega muno kuri society na nginya ngiuga ni ngwika interview no ni kumenya ati ni mucie ni njui mwega na wihandite ta twire niki gituritie wendo ucio miaka yo 40 mbere ni kwamba kumenya ati thiini wa umbi wa mundu Ngai akiumba mundu ni ati gutire mundu mugigana kwa igana na gutire mundu mukigwigana kwa igana nie no gukorwo kihiko-ini giakwa kana uturo-ini umbi-ini wakwa ngiumbwo no ko kuri okawathe ngoragwo nako no ndimenyaga muthuri wakwa no akwe na kawathe akoragwo nako na ringi nake ndamenyaga nie no ko ninyonaga gathina akoragwo nako nake akona gathina ngoragwo nako mbere kwaga gwitikira ati mundu ucio ndangikorwo ahana uria we ungiciria na to nginya ikare to uria we ungienda uguo no nginya wambe witikagire atiriri hindi iria gwari agwata mundu na Ngai no amucokie raini ona no mwarie nake hau akugwite acoke raini nie no ngorwo ringi na nihititie nake angikorwo ndagwitikira ihitia riu hitirie gutire kundu tungithie uguo kihiko nigetha andu makinya haha makinyite kana tukinya hau tukinyite ni atiriri ni hitagia na ngiaga gwitikira mahitia macio makwa na no guke undu age gwitikira na arakare na nie ndakare tondu nake hindi warakara na ni ni ngurakara tondu ringi mahitia maria hitirie ni hitirie itakumenya no nake age gwitikira ati ni hitirie itakumenya uguo ringi tugaikara uguo tutakwaraniria no thutha wa guikara mundu we ugecokera haku nake agecokera hake nie thiini wa kihiko kiu no nginya gukorwo ati ni hari mundu umwe urakorwo thi hindi ria kwahitana muna ni kwahitana no nginya hagie mundu umwe uragua tondu mwaga kugua inyua ri mukorwo muri iguru ta muini uria wainire ati muthuri angithi iguru na mutumia athie iguru muci ucio ni kuharagana uharaganaga uguo niguo ni maniguo kuri uguo ringi ria ni ndona muthuri wakwa ni akihitiria muno no ngurakara ona ngaigua ndituhirwo muno ona ringi ona ndageria kuhoya ngaremwo ona ngaikara thiku nyingi ona no turare ona gutari mundu urariria uri ungi umwe arorega kindu no uri ungi nake arore Nairobi na muikare uguo na thiku ithatu kana ona 4 no naho ri ugakinya handu umwe akagua ugekorwo kona riu ni uturo wa naku tuguikara u ni tugigire na ciana ni tugigire na ki gwicokera na bemwe ni kugutumaga mundu gwicokera na kwinyihia andu kwinyihaniria na muno ithu atumia tondu we mutumia ungiaga kwinyihia uge ati ni ugukiganana na muthuri gutire hindi mungiganana ona kungihana atia na ngikuhitiria nie hari kaundu kamwe njiraga nginya atumia hindi ndathie na kungirengithia keki kana ngimariria micemanio-ini ngamera wina muthuri wina kindu kia goro muno tondu muthuri waku ni wa bata hindi ria muri nake no ngienda kumenya ni wa bata ri thiurie mutumia uria utigitwo ni muthuri wake akahuruka umenye muthuri ni wa bata uguo nigetha tukinya tukinyite muthenya wa umuthi niho ngugaga ati ni hari uhoro wa kwinyihia ona uhitiirio ni wonaga ni uhitiirio no ukona gutiri undu ungi winyihie tu nigetha uturo thie na mbere niguo wow thank you baba ito nawe tuhe mawoni maku miaka 40 niki gituritie ndugu ino yanyu ingigweta atiriri mbere nyogo kuhiriria mic mbere uhoro wa indo ri tiguo ri mbere tiguo tungiuga ati niguo wa gwaka indo cia guku thi ni gwethwo ciethagwo na ni ciagaga na no kinya muko mwitikanirie atiriri no twage na no tuone uguo mugako mwitikanirie kinya riria mutari mukorwo wendo wanyu ndugutiruka tondu gutiri niguo na kiu nikio gitumite tuko tuikarite miaka iyo na gukiraniriria na rwendo ugakorwo ona mbere tuge wende ciana icio mwagia nacio cihe wendo wa mbere ucoke mutumia nake tuo gukiambira tuo wagiukire mbere rwendo rutiari mutumia mucoke munyitane muri uguo na mukorwo ni mugukorwo mwina ukiraniriria ni atiriri muthuri ona tariu ndeto gwenda kuga mutumia ari mucie ni agukorwo ni ndeto nyingi muno muthuri waku ndimutigire hana muthuri ari hana ungituika wa gwitikia ndeto icio mwatiga kamuci ndeke we wionere no tue ni ukwenda kumenya uguo kana ona ninge heo cia mutumia ni onirwo na hau ona mundu ungi urenda gwakura ri ni akundehera ndeto na njira ino tugakiuga atiriri
undu uria wa bata muno ni kugiukiraniria na mahitia moka tondu no kinya moke ri mukorwo ni muri koragwo na njira ya gucubu uhoro ucio ona toguo mutumia akiugire mungethie inyuere mukiruga iguru inyuothe gutiri hindi muhangege anja ona ni ne ngokira twakiranira thiko igiri ngona na handu hanga ni ndirae na mahitia ugagethaithana no getekira eni ni gwetekira na kundu kwa matetekagera tondu hekiugo giko kikirito muno hari arume ya kuga ni sorry kirito muno no ngenda ni tondu uragira mutumia waku na ni mwendaine ri na ni twehitire hara tugikiuga mahindi kana nyama ciakwa ni ciakuri ni cianyitana ni twanyitanire ri gutiro ndwagire uko wi muritu aca na tuoka hareke tutuike kindu kimwe na nie ona hindi yo ngoretwo twinake ni ndimwoya ngamwira umuthi turathie outing wewe twathie nja tukauga na twathie na kuu ngakorwo ndimuhete rutha kiria giothe igua no eriririe eke kana arie kana anyue na ni ngamwira kiria nani nyendaga ureke ndamure tugagitamura no na twarikia hau riria turiinuka maundu macio ni twarikia ni tugaikara ta thuria mucii na mucii kinya riria ningi tukagia kamweke ga uthi ningi muthenya ungi wow that's nice ni akeni agukena agatiga ukoragwo na kuge undu wa kuga agatigwo kuheo akauga na ini ndathiete ngionona no riu ungikorwo nduri handu muhe akamweke ta kaura agutwika wa guthikagiriria ndeto wa guthikagiriria agacumikira agakorwo na kaundu ga kugaga ta riu ni turi gikundi gia couples na tucemanagia o muthuri na mutumia muthuri na mutumia na tucemanagia thutha wa mieri iri rita rimwe na riria twacemania tukorwo tuhete atumia rutha angikorwo ni kiu kinyuagwo akwenda kunyua kana akwenda gwika atia kana ni kuina kana ni akaheo rutha akoragwo ari na rutha na niguo uguo niguo twikaga after every 2 months ni tukoragwo na giikaro twahota kuga ni nyanyukie twahota kuga ni ku twahota kuga ni kuria kungi uguo na gutiri mundu okaga mundu na mutumia atumia makene kiu uga ni kinyuagwo okorwo akwenda kunyua kinya tugugi urakorwo ni gutu no ti njohi ndiraria wa ndirauga kiria mundu angeigua ni akwenda kunyua arie kana thonda eriragiria kana thamaki kana niki indo icio ciothe agakorwo na rutha na ndingiri hau niguo ndia kimenya thiri ya gwithiha kwanyu niguo ikara mukenete ta njira atiriri riu tugithi kurikiriria niki wendeire muthuri waku kiambiriria-ini ni tukugite ati hari kiria mundu ahoyagira itiguo no riu toni wikaranitie nake ihinda riri riothe ri ta twire tumwe twa maundu turia umwendeire na nginya utwire niki endete kuria niki gitamukenagia niki ungika umenye ni akurakara no ambirira na niki giki umwendeire ni tundu turiku hapa na pale ni mbere muthuri wakwa kire ingiuga number 1 kiria ndimwendeire ni ati ona ngihitia kana eke tumaundu tuu tugikagwo ni athuri tondu ni mundu onake no anyendete tondu korwo ndakinyendete ri ndingiana ona mundu ungi umwite na guku barabara na ciana okite kunjira ona nie ndi wa guku na ciana ici ni ciake ona irenda twaturane kamugunda kariku ndire ndona uguo ni njweni ni anyendete ona hitirie na ni oikuga ni sorry mbere ona hitie ni oikuga ni sorry wa keri kwenda ciana citu ni endete ciana muno uhoro wa ciana ndendaga itheru tondu akorwo ni uhoro wa gukimathomithia ni amathomithitio na akorwo matagithiite na kuu kunene muno ri ni gutire mwana utakiri muthomu tondu mwana agikinya form 4 gukire acio magithiite university acio angi nao ni makikite diploma na niwe ugikoretwo tugiteithania nake tugakinya hau na muthuri ari gugikwendera ciana ri kai ukiri undu ukirugite ucio tondu ni ngurikana kwi hindi angiaguire no Ngai ni amuteithirie na ni ndaruire na maundu macio na mahoya nginya Ngai akihotanira riu undu ucio nginaguo ni kuhe wiyathi ati hindi ri ona ngoretwo ndi nja ya mucii uyu tondu ringi ni ngithiaga motungata ma mithemba ndari handu ari akinya kanjiciria uru ati ni thire anga kuguthire anga ki ni wona
gukorwo hete wiyathi ucio na ria tuthite na atumia aria ngiri uria tukiumagaraga atumia ngaiguaga ndina wiyathi ati na ria ndicoka no ndikora muthuri wakwa kaundu kau kangi ni uhoro wa gukorwo kaundu agweta ati angikire cirie ati nitukumagara umuthi nitucemanie ngora aria barabara tucemanie hau twitaga kawoci ngwiciria mukingiro guo ni mona kawoci twambe tukinya haria uthaya handu mathiaga haria gitandara nituthie aca ndirugeire mwanake ngitukoragwo nake guku aca tigana nake nituguthi kumukira na gia kuria indu akiona kaundu kau gakirio kega ona ngikiendire gugithie na ngigithe twangigithire nake riu ona rimwe mundu arakara ri waririkana tu maundu ta tou ri ugakiuga au ningiri au hakiri oro hega uguo maundu macio ni matumite ndikimuhe gitio kiingi muno na ugikorwo ni arakiinuka tuna ria itari kuo ndirona mwanake ucio wa wira atakiri kuo ni agugikorwo ati ni agugikorwo mucii na ni agukirora tu maundu turia tungikihitana uguo ni ngiugaga akiri muthuri wa goro na kai maundu macio maingi magukite kwanja ni nguo eno ronekirite imonekete kugerera nguo eno Ngai ni mwega ni atumire thie direction na guthie kanitha igukorwo ari kiama-ini kiu igwate ari kiama-ini gia CMA no maragicokania nguo wega muno wow tatwire ni kiendete kuria maita maingi muthuri uyu wakwa ri ni endete cabaci kana ngima ya iria na ngima ya iria ri ona ringi kuita kina karia kagagatu ri nie ni thia ngakigura nginya riria ria kuria matuka-ini ria supermarket yogati oka karia gakima no kai muno ni cabaci endete no ndari kindu kiria tendete ni gitoero kia marigu gitoero kia marigu ndendete na kwi ndi ungiruga auge ngana gitoero kau ni kagira kwi tondu ingi no ugikore ugikiruga kwi ndi ari DJ nawe ni wendete rwimbo ni rwimbo ruriku endete muno hendo ari DJ ti atene ndagithiaga kuu rwimbo-ini niwe wakoragwo kuo no rwimbo taruo na guku nyumba na macini iria iri nyumba ri no macini njega ona nie ndekira rwimbo na ndinyika ri nie ndiriagira rwimbo nyumba kana ni rwa Kamaru kana ni rwa DK kwanja icio cia DK icio ni ngiciendete muno no nake ni endete nyimbo ici ri kuma ingira guku gwa thuri ri ni endete nyimbo icio cia Kamaru ona rungikirwo ri turia tuthiite kundu hiki-ini nyimbo icio cia tene ciekirwo ri arugamaga na akaina aya we haria we MC ni uramuona haria uguo ona twathie nake ringi ngorwo tini nyuma MC ni mundu ngiuma MC ri ukamuona ona gukengero haria ndi turia rwimbo ona twanyitana uguo tunyitane uguo ri na ugakiona ni wakigeire muthuri kariganirwo ni maria mothe mokite mo wow nice baba itutwire nawe umwendeire ki miaka iyo 40 tatwire niki umwendeire microphone yaku mbere ndimwendeire gukiririria o toguo araheana hau arario uria kuri ni akiriririe maundu maingi muno na nionete maundu maingi muno na ni twakinyire akahota kungiririria tukarekanira agagicoka ni ngugate ni mwathiki ni mwathiki tondu wa mwiro ndikwenda ni uguo cio ndagutini watira hau nake uria gukiona ukimwira uria gutagiire nake ni akohota gucokia ndari guoya aca ni agukwira hau ndingihota uguo ningi mwendeire kwiaria kuu na kwaga guoya na gucoka gwathika ni tuirio turikona gendete we ukimurora uguo ndui mundu ni onaga ngimurora uguo kiria ndete muno ri ni mukimo tuirio tuothe twa mukimo twi mbembe na mboco tukimani uguo irio cia mukimo ni endete muno muno mataha macio ticio twetaga tene mataha niguo wow na ndimuria atiriri in the future riu thaici ni very soon ni njui tugakorwo tugicelebrate miaka 50 ikorwo iri ya Jubilee kana ikoragwo iri ya ya kihiko miaka 50 the 50 etiguo hihi mureyona ha umuthi ntuoka na ntweka interview but o mundu ari na wira wake uria ararutira society ciana cianyu no irathie na mbere na gukura nginya tucucu ni mwatwira mwina tuo hihi mureyona ha in the future yo aria tungihoya muno ri tungihoya
Ngai atuhe matuko maingi tuhote kuona twana twitu na tucoke tukorwo hihi tukorwo na gwika undu tukeraha nako twikiire community. Wow, iwe mama ungiuga atia? Riu kinyagia hau tukinyite ri tondu ni tugekigereire maundu macio twauga maritu mega ona moru maria tukigereire na Ngai agatuteithia tugakinya hau ri. Gikeno gitu riu ni kuona njiarwa citu kana ciana citu ciana cia ciana citu igite na ikinya riega tukorwo turi kigerekanio kiega kuri ciana citu ona kuri community ati uturo ati ndwambagiririo na maundu mega ni kuri mathina ni kuri irima ni kuri meigua mundu etikire gukiririria na muno no twende gukira ciana citu acio makihikite na ema no rio na mwanake tocio kihikanitie no na ari angi tondu tukiriona ciana nyingi turi na ciana turugameire nginya kihiko-ini magie na kigerekanio kiega na mundu ni ahoyaga kirira kuri ongikora wone ta wakinya muico mundu ni ethaga mundu akahoya kirira tondu na ithu gukinya hauri no tukihoya ngite kirira wakinya ta wahana ta wagikinya muico uguo tungikienda kuona riri kuri family itu family ciana citu ona kuri community ri turigiceirie turi kigerekanio kiao mone kigerekanio kiega ithui gitu kana na hari mwiroreri uri ungikorwa akirorera hari kibindi giki gia Karo Kinyugo. Muhoyaga mwi hamwe mama? Ni tuhoyaga turi hamwe. Ni tuhoyaga ona kiroko muno kwanja tugikoma na kiroko ni twendaga kuhoya muno turi hamwe. Thengio ndirenda atiriri tukihinga na tutire gutigota tukuitheirie rumwe tondu e mutungi wa mawarwimbo ndirenda twambiririe na baba witu ariria mwiroreri na haha tukwariria andu aria mari kihiko-ini kana aria maratanya kuingira kihiko-ini tondu kwi mundu utari kihiko-ini ni undu wa maundu matiganite hi muthuri wake kana mutumia wake ni akuire kana hihi hakiri mundu wiriga ku face digano hihi ni undu wa undu mwe kana uri ungi no tukiariria andu aria matanyite kuhika na aria me kihiko-ini ri ni atia tukumera muthenya wa muthi nigetha andu mahote gukiraniriria ni turona kwina njuragano nyingi kwina ndigano kwina kunyararana na tuge muthuri hihi akareka kwa position yake na mutumia hihi onake agakararia kwa position yake toria tutaritwo ni maandiko ukumera atia baba itu matare me hari uguo nigetha maguthikiririe kiugo kiria ingienda kugweta ni atiriri kihiko ni thabari na thabari twiragwo anjagiria na ikinya rimwe no thabari ya kihiko ni nditu muno tondu iri meikuruko na iri miambato na ni njira nditu muno tondu ni ugucemania na mathina maingi muno tondu mathina ma kihiko ni maingi kiria ingihoya andu aria mareririria kihiko kana aria me kihiko-ini ni mundu atuike wa gukiririria nehe hinya wa kuhota gucemania na moritu macio na akoragwo hingo ciothe ari wa kuhotana ndagetikire gukorwo akihotwo atuike wa kuhotana na kuhotana ni ukiririria ria ugukorwo winaguo na rwendo hari uria mwinake. Thank you so much. Asante. Mam, nawe woni waku? Ni woni wakwa hari andu hari ihiko iria irikuo kana iria ikoretwo kuri thiku ici no nyende kwira andu aria marahikania kana aria mahikanitie ati kihiko gitikoragwo kiri munyoroko kihiko gitikoragwo kiri igana kwa igana ona ithu tukinyete hau tutikinyete ati tondu gikoragwo kiri igana kwa igana ni kuri no gwati munene muno uria uri na andu aya ethi andu aya nini kana aria riu maragura na thiku ici tondu gutire na ihinda ria gukiraniriria gutire mundu urenda kuhio uri ungi kahinda na makiria muno andu aya ethi ni marakorwo ati akorwo ni ahiki aria mahika we ni aregutha githuri na akenda guthondeka ati tondu riu ni ahika ona ke ni agiru ni gukorwo akiuga rekei tutige gutunya athuri hinya wao tukahana ta twikirite athuri aya ethi matamekiritwo heho tondu ni arerwo wona beko na ni ni gwiko wona beko na ni ni gwiko na rekei ndimwire ni ati uhoro wa muci wako ni watuire itua ukiuma kwa maituguo na thoguo wako ina munyaka wa gukorwo na ciari acieri kana na kondu na munyaka wa gukorwo na ciari wakorwo ni watuire itua ati ni wathie kuhika itikira kihiko kiu giaku gutire kihiko kiega
na gutire kihiko kiuru kihiko kiagiraga ni undu uria gukiiga na kihiko ni githukaga ni undu uria gukiigwa ni makiria ingenda kwariria atumia ndimere atumia rekei twinyihirie thuri rekei tumahe gitio muthuri waku na kanyamu karia kanini arona itikira gukahuthira oguo kaigana tiga guikaraga nyumba wetagiriria ati muthuri na angikorwo ni ararega ri angikorwo muthuri waku ni ararega ume ugethe akone ibuti uria atumia manathie tondu ringi na mutumia na arakorwo ni githomo nake muthuri nake agakorwo ari kihingo gia kumwira nduguthukuma na nie thukume hau athuri ni maragwa reke mutumia angikorwo ari kothi ari nayo arute wira nawe urute wira nawe mutumia wako ni urathukuma tiga kwenda gutua mbeca ciaku ni ciaku nake muthuri ciake ni ciake na nikio bara nyingi ironeka tondu atumia maratua mbeca ciao ni ciake nake muthuri riria akinya kurakara arakara arika kiundu wage gwitikia ugacoka gugakorwo na tuire tutu turenda kuhika kaire tugakorwo kareretwo na thina gagakorwo kuri mwanake urakona mwanake ucio akerutira akauga agathomithie na agathomithie kari gake ugathomithio ni mwanake wene no kona wira o hindi wambiria guthukuma ri ukaikia mwanake uria mateke mwanake ucio umenya guikara ari na ruo na haria murecemania ari na ruhiu ni ari kuria ruhiu wimenyerere tiga kuhuthira indo ciene uguo ni ngikimera atiriri kihiko gitikoragwo kiri kihuthu no ni kihuthaga ni undu wa gukiraniriria na kwinyihaniria niguo njoke njire na atumia rekei ndimwire mundu ria wina muthuri wake tiga kwenda kuona muci uria wene ati niguo raikarwo wega ona waku no wikarwo wega muthuri ucio wake waku nake ndimwiraga uu ona angikorwo aranyua gakoma rungu oriri muhe gitio tondu muci wina muthuri nduikagirio mahiga no muthuri ucio angikorwo atariho muci ucio ni uikagirio mahiga uguo muthuri ucio aheo gitio ona akoma rungu oriri ona anyua arogotwo barabara muthuri ucio muhe gitio muthenya umwe Ngai no agakinya muico kunyua kuu gwake na hindi iri ariho gutire mundu ungithaka na muci ucio waku na hindi iri ariho umenye ati muthuri niwe kirathimo gia ciana ciaku tondu no turakinya tugataha indo mawega ma thuri ugatua ati kinya muiritu waku akigorwo mutumia ati niwe ararathima mwana atumia ithu tutina kirathimo gia ciana muthuri ucio nari murebi ona hana atia niwe okuite kirathimo gia ciana ciaku mureke twende athuri nigetha micii itu igie na mithingi miega Wow, thank you so much ma'am. Icio ni ciugo njega muno na thaka. Nie ni ndakena muno ni undu wanyu ni undu wa gwitikira gutuhe interview ino na I'm very sure ni andu ingi muno magukorwo mari encouraged na mamenye ati ona hindi ciothe muturire-ini ona kuria turutaga mawira kana ku ni kuri miambato na miikuruko na no nginya tutoranie togutoro ni baba witu ati hindi ciothe itikira gutuika ati we ndunatorio we ni wahota gutorania kiria kiragutindika na riu ri mam ni atungaga nyimbo muno nie ndire gutiga no nginya mwiroreri igwe kayo gaku ugucagura ruriku ni rwake kie ni rwa mwendo waku ni rwake riu ri ni no nginya tuone uria munyitanaga haria kiharo nduria mugucagura inyu enyewe tukoino tuikaire haha thi ni takaba turugame nini ona korwo gutuinira turungie riu ni tukuina rwimbo rumwe aire nyina na gukunja na mwendwa wakwa riria arakara ndimuinagira nigetha atige kunjira ati nyinagira andu angi na gukubarabara na ndimuinire reke riu tuthigiririe rugima okwana uguo ni muthenya uyu ni muthenya munene muci uyu witu tari woneka karo kinyugo mari na stano magiukite kurehe kibindi ni wega na niki kiri muci uyu na niki karo tureheire mawega na niki kiri muci uyu na niki karo tureheire mawega kibindi gitu gia karo kinyugo ne kibindi kiega muno nitukiendete tondu nitwikuragia Ngai witu amutare hanene na niki kiri muci uyu na niki karo tureheire mawega na niki kiri muci uyu
na nikina nikaro tureire mawega tena uguo no uguo waina no uguo waina tukenete muno waina muthenya wa muthi nikaro kinyugo kurehe kividio kia hao wimeti Wainaga rutingeino kiromo atariho marina wa mbui rutingeino kiromo atariho marina wa mbui nitwacokia ngatho nitwacokia ngatho wainaga nikaro kinyugo gucera muci uyu na inyue andu athi kevidi geke negetha mukure ruru rutingeino kiromo atariho marina wa mbui ruru rutingeino kiromo atariho marina wa mbui Thengiå muno ithuä nä twakena muno Ngai amurathime nyimbo ici rä urutaga ku niwe gutunga nä ndätungagä na rä no thiä na kå u njigue karwä mbo kaå kau rwä mbo rå u njå ke ndä rå thondeke å ndå ngä tondå nä mwä na atumia mwä nginya na makinya ndå tige rä u icio na nä twä tagwo kå ndå entertainment na atumia akwa nä ndä gä kundi gä akwa ndongoragia kä a wå ini na rä u kå u nä tå gä thiaga kå ndå kå rä a kwä na macerehe na tugakeina mam nä å ndå wa kä heo gä aku kä a wå-ini na gå korwo å gä canjamå andå å gatuä ka MC na kå rengithia keki rä nä å gwä tä kä ra gå tigä ra mwä roreri namba ciaku cia thimå nä ngwä tä kä ra kå mä heana tondå rä nä ndärenda gå thondeka rå cio rwakwa na namba yakwa nä 0723 603 247 njokere o rä ngä 0723 603 247 umiandike wa kiromo iyo nginya ni kana karakuruma niguo na kuri andu mamokite kundu handu kiama-ini magikuona mandu mangeithii nyingi muno kuri we matura makugwetaga kundu guothe twathie umwe wao etagwo Macharia wa Mugo akandu mangeithi nyingi muno kuri we asante sana ndageithika muno nawe wacoka uthio mageithie na riria marenda kurugirwo ni nire mari uka ndi marugire kamukimo na tutuma ni maga asante wow thank you one haya baba itu ni ugutika yaku namba kana ya mam ni njiganu na mam ni njiganu no ngienda gutiga no ngitiga namba ya kiromo ni 0722 989715 na yageni acio maregi ukari wake marugira kamukimo ri nie na ni ndeithagia ngiaga kaburi ngikenyita nao makina athuri matuka wow wageni karibuni sana Ngai amurathime na aturie kihiko kianyu na ciana cianyu na ithue kiria twathoma tuthie tugagikire manani itiguo tondu kirathi gituikaga gia batariria mundu arutithia wira kiria athoma koguo kuri we mwiroreri ndugetikire kiria twathoma muthenya wa muthi kiurire thi ngatukirutithia wira nigetha micii itu ihote kwihanda na nigetha aria matari maratonya micii-ini ri matiga kuona tari undu mucongi ni undu muthaka muno na kuringana na uguo twakorwo twaheo rugano haha ri ni undu mwega wona tuohanira twakiraniriria twendana na twaiga Ngai mbere ni ndakena muno kuri we mwiroreri no ngikorwo ndo nawe ni ukwenda gutuhe rugano rwaku mwina mwendwa waku Namba yakwa ya thimu kuhitukira WhatsApp ni 0722 919062 kana uhitukire kudumira ndumiriri nguhi haria email-ini yakwa ni caroline.kinyugo@gmail.com. Ngai vamwe amurathime na hindi ciothe ndimwiraga ni ndimwendete na muri abata. Thutha wa kuinikiriria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nitucokereire na Phase 2 roti cia 50/100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kundu kwina mai thitima ona neighbors irigicirio ni Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukarikina meri 3 na wagura cash ni ciringi 230